Riri bara ya kuhukia huthiri wa dawa cia kulevya iria iratongorio ni munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ithiite na mbere. Gikundi kimwe gitari gia githirikari kiria kiratongorio ni atumia ni kihothete kuthara mwana wa kahe kuma kioho-ini kia dawa cia kulevya na njohi. Matongoretu ni Emiri Warutere na Jeni Njoroge kuma itura-ini ria Munyũ-ini Gatundu ya Mũhuro kaunti-ini ya Kiambu mucemanio-ini wa mbeũ njithi maugite ni mehocete kurumbuia mwana wa kahe gutigira ni arugamia muturire-ini wake. Ni wega kuririkana mwana wa kahe niwe the voice of a house, niwe protector, no murangiri wa mucii, niwe provider wa mucii, na koguo na mawira ria maronekana tukona turateng'erera kuhe tuiritu tukaga kuhe anake o airitu aya no maracoka magathi magetha anake anigetha mamahe mbeca ici tondu gutire muiritu kinyagira akaigua ni iganira piu hatari na njamba hakuhi. Ni turona twa guthii na mbere na kumauma thutha ruri itu ni rukumuka woguo otora muwi ng'ombe kugiaga njau ruru ni kuhuka rukaga. Miario yao ikinyitwo mbaru ni MCA wa Ndarugo uria ugite thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ciritie mbeũ njithi na njira ya mwanya na njira ya kwambika tabarira cia komaguna. Ni twakorwo tukirana manyitane meta ikundi na matuike akuregister ikundi icio ciao na nigetha hindi ria twikuria thiini wa county government no tukunyitanira hamwe na women rep witu Anne wa Muratha ni twini ari mbia cia GAF iria cihotaga igiteithia andu thiini wa ikundi na nigetha tukorwo tukimongerera mbia icio na niwetha mathie na maundu maria megukorwo makimaguna miturire-ini yao. Ayuthi matiri na mawira na ni makoretwo makigiika riu ri ona ni marakimaka makarigwa atiriri angiko bururi no kurituha rarituha ri na tutire na mawira ri na no kuritwo na riu ri guthi gugithira mbere na gukirituha makeria riu magakiona atiriri thirikari ino twathurire ni turona igitureti down muno ni tondu uria matwiriire tiguo mareka handu ha guthie gututetera marathi kuhetokia finance bill. Mwena-ini wao mbeũ njithi maugite moragira njohi-ini ni undu wa wagi wa mawira na kwaga gukuruhanio tabarira itiganite makihoya guteithiririo na mieke iria ingi macenjeria miturire yao. Tigai guthi kuhoria mwaki kwene witu kugia kana abai muhorio we guku gwitu mutucariria mawira twita mbeũ njithi na ni tugukena na twamwirira wona mwatucariria wira nayo njohi ni tukuritiga. Thirikari ikoretwo iking'ethanira na njohi bururi-ini na njira ya gucenjia watho wa kuramata thuguri ya njohi ta kuhinga irabu matura-ini, kuhinyiriria mbeũ njithi macoke migunda-ini hamwe na kuthing'iriria mahimbirie kothi cia moko. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna.